Twacokererio ringi na riu tuingire iharo-ini. Kirari gikeno na nduhio thutha wa muthaki wa ndati kuma guku bururi-ini niwe David Munyua akimatha uhotani wa raundi ya mbere macindano-ini ma thi ma ndati maria marathie na mbere bururi-ini wa UK. Munyua noria urang'ethanagira na muthaki Mike Dideka kuma Jerumani aroimire na thutha na kumuiga thi na seti 3-2 undu uria macambiki thiini wa arena matanahota kuhitha gikeno kiao. David Munyua kuma mwena wa Gibibiri Nyandarua na uria uranyitire nite raundi ya mbere hingo ya mathako maya. It is one of the greatest moments you will see on any sporting stage. David Munyua from Kenya, take a bow.